Thayũ thayũ nyũmba, karibu sana gũkũ nĩ gwa kũrana magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthomerwo nĩ mũthuri ti Gatonyo Mbũgua men, karibu sana. Tetwo rangi ngathĩti-inĩ. Haya, reke rĩu tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana, nĩ mweri 22 mweri-inĩ wa Januari. Tũkĩrora marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, why US is probing this man. Ngathĩti nĩ gũtarĩria ĩratarĩria he mũndũ ũrathuthurio na arathuthurio nĩ mbunge ya kũrĩa Amerika etagwo Dr. Abdullahi Ali. Ũyũ Abdullahi Ali nĩ mũndũ waciarĩirwo kũrĩa bũrũri wa Somalia, agĩcoka gũthomera University of Nairobi, na aikaraga kana Somalia no mathĩna marĩa macokire kũgĩa bũrũri-inĩ wa Somalia, koguo akũrĩire kũrĩa Dadaab kambĩ-inĩ ya ahoi a toro, na agĩcoka gũthomera University-inĩ ya Nairobi, agĩcoka gũthiĩ kũrĩa Amerika. Rĩu nĩ mũndũ ũrathuthurio. Arathuthurio nĩkĩ? Nĩ ũiguĩte ũhoro wa gĩcanjama kĩa mbeca nyingĩ mũno iria ciĩtwo kana iria ithetheretwo bũrũri-inĩ wa Amerika, kĩũndũ gĩkĩ kĩretwo kĩa Minnesota, hĩndĩ ĩrĩa marĩ na maũndũ ma ũnyitĩrĩri wa ciana, maũndũ ma nutrition na maũndũ macio mothe. Na gũtuĩkaga mbeca ici imwe nĩcio icokete igoka Kenya na igathiĩ thĩinĩ wa sector ya real estate. Ũyũ nĩ mũndũ ũmwe ũrathuthurio nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe. Nĩ ngũka nĩ ngũgũtaria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩna mbica nene mũno ya Minister wa Interior Kipchumba Murkomen na IG wa borithi, na ngathĩti ĩno ĩracoka ĩkoiga presiding over rogues. Ngathĩti ĩyo nĩ kũrora ĩrarora na gĩcakayo kĩnene mũno ũrĩa borithi amwe matuĩkĩte mĩkora, ũrĩa abithaa macokete gũtuĩka nĩ maregenyũkĩte. O mũthenya gwakĩa tũraigua maũndũ me magigi marĩa marekwo nĩ borithi. Mara nĩ mahũrire andũ monjia, rĩrĩa rĩngĩ nĩ mahithũkĩire andũ matarĩ na ũru mareka mamahũra mbara nditũ. No na mũno kwĩna gĩcanjama gĩkĩ kĩerũ kĩa njũragano ĩrekĩkire kũrĩa mwena wa Nyeri County, mũndũ ũtarĩ na matharaita. Maũndũ maya ma borithi gwĩka maũndũ me magigi na maũndũ ma njũragano gũkĩrĩra Kenya arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩgitĩra nĩmo maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno rega eye on 2027 parties moving to weaken ODM, atĩ ciama rĩu nĩ irageria gũteng'era na kwĩbanga mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027. Of course ciama nĩ ikoretwo igĩtuĩkania na kĩama gĩkĩgeria kũgucia na mwena wakĩo, no kĩama kĩmwe kĩhĩtĩirwo nĩ kĩama kĩa ODM. Ciama nyingĩ nĩ ireciria no cione kĩndũ kũrĩa ODM ĩtũire ĩrĩ na uge. Kĩama kĩa ODM nĩ kĩama kĩnyitagwo mbaru kana nĩ kĩama kĩranyitagwo mbaru mũno mwena wa Nyanza, nĩ kĩama gĩkoragwo na uge kũrĩa mwena wa Western, na kĩama gĩkoretwo kĩna uge nginya kũrĩa gĩcũa-inĩ. Ciama rĩu nyingĩ nĩ ireciria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩkoretwo me thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM na gũtuĩka mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga rĩu ndakĩrĩ ho, gwĩ ciama ireciria no cikorwo cikĩmathĩra kĩndũ kũrĩa mwena wa Western. Ciama iria ingĩ igeciria no ikorwo ikĩguthagutha kanyamũ karĩ ka ODM kũrĩa gĩcũa-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Koguo maũndũ maya ma 2027 magatarĩrio na njĩra ndikĩru nĩ ngathĩti ĩno ya People Daily. Ngĩambĩrĩria na ndeto ta ũrĩa itarĩirio nĩ ngathĩti ya The Standard, borithi nĩ makinyĩte handũ makaga mĩtugo piũ. Ti rĩa mbere tũiguĩte ciĩko cia borithi makĩgera andũ ngero, either kũmoraga ona kana gũtiga Akenya mena nguraro cia gũtũra. Moĩ wega atĩ ona meka maũndũ maya mahota gũcoka gũthiĩ oro ũguo gũtarĩ na mũndũ wa kũmoria. Nĩkĩo maũndũ maya no marathiĩ na mbere na kuongerereka. O mũthenya nĩ tũkoretwo tũkĩigua ciĩko cia ũnyamũ kuma kũrĩa Mathare nginya Gĩthũrai, rĩu nginya kĩũndũ kĩrekĩkire kũrĩa mwena wa Nandi Hills na nginyagia kũrĩa mwena wa Nyeri County. Andũ nĩ makoretwo makĩaria na kĩgirĩko nĩ ũndũ wa ciĩko ciĩ magigi cia borithi. No ngathĩti ĩno nĩ ũraiga gĩu gĩkĩ ti kĩũndũ kĩa ũregenyũki wa borithi oro ũguo, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa impunity. Impunity nĩ gwĩka maũndũ matagĩrĩire na kuna watho ũkĩmenyaga ndũkũrio. Na ngathĩti ĩno ũraiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩna ũrikĩru mũnene gũkĩra ũrĩa kũrerwo. Reke tũingĩre ndeto ĩno wega. Wĩra wa borithi ũkorwo arĩ kũgitĩra Kenya, kũgitĩra indo cia Kenya na kũiga thayũ bũrũri-inĩ, na nĩkĩo borithi me kũndũ guothe kũrĩa Kenya makoragwo marĩ. Cemanagia na borithi barabara-inĩ, ona no macemanie nao mawabici-inĩ kũrĩa ũthiaga angĩgĩkorwo nĩ kũndũ ta bengi. No rĩu gũgacoka gwacoka gũtuĩka nĩ gũthũkĩte mũno, tondũ aya mahetwo wĩra wa kũgitĩra mũingĩ rĩu nĩo matuĩkĩte tarĩ kĩgirĩko na magacoka gũtuĩka tarĩ ruo rwa mũingĩ. Gũgakinya handũ nginya agitĩri aya a mũingĩ magatuĩka rĩu nĩo mambĩtie gũkĩrĩra mũingĩ na nĩo macokete gũtuĩka oragani. Akenya kũratuĩka rĩu nĩ makinyĩte handũ makarigwo nĩ atĩa megwĩka. Akenya nĩ makinyĩte handũ makagaga, tondũ arĩa makoretwo magĩũkĩrĩrwo nĩ borithi, andũ maga kũragwo nĩ andũ makoretwo magĩtũngio maruo, na aya nĩ andũ megũgĩtũra mena nguraro cia tene na tene. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩheana ndeto cia ũrĩa makoretwo makĩagagio nĩ borithi, na kũratuĩka aya nĩ amwe arĩa macokaga gũtuĩka nĩ mahũrwo mbara nditũ na mekwo maũndũ mangĩ ma ũnyamũ. Andũ no makoretwo makiuga rĩmwe atĩ no getha tu magagio, nĩ makoretwo makĩnyitwo. makanyitwo gũtarĩ na itũmi na magacoka kũrario thero. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩkaga matukũ ma tene, tweciragia maũndũ maya nĩ makinya mũthia hĩndĩ ĩrĩa tũhetũkĩtie gatiba njerũ, tondũ gatiba nĩ ĩkoretwo ĩgĩtarĩria maũndũ maya. No Akenya nĩ makoretwo makĩaria na njĩra nene, makoiga ũrĩa makoretwo makĩagagio, makanyitwo, magaikio thero, na warora maraikio thero no getha macoke gũtuĩka nĩ maherithĩka. No rĩu thero iria ibatiĩ gũkorwo irĩ cia kũhingĩra andũ arĩa ũgwati kana andũ arĩa marathoga thayũ wa bũrũri, rĩu gũkũ nĩ kwa Kenya kũratuĩka nĩkuo makoretwo mena ũgwati ũrĩa mũnene, tondũ ici thero cia borithi onacio nĩ icokete gũtuĩka gĩthĩnjĩro. Rĩu Akenya nĩ kũrigwo mararigwo kwao kwega nĩkũ. Aya nĩ andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmarora, andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmamenyerera, no rĩu aya andũ nĩo mena matharaita ma kũroreria Akenya matarĩ na mahĩtia. Akenya nĩ moragirwo mũno nĩ borithi, arĩa angĩ maroragĩrwo barabara-inĩ, na arĩa mataronagwo barabara-inĩ manyitwo maikio thero magacoka gũcemania na mũtino o ũyũ wa kũragwo, tondũ thero o toguo ndoiga nĩ ĩtuĩkĩte gĩthĩnjĩro. Tene nĩ gwatuĩkaga atĩ ciĩko cia ũnyamũ wa borithi nĩ ciĩko ndaganu, ciatuĩkaga nĩ ciĩko cia haha na harĩa, no rĩu aca. Ũyũ nĩ ũndũ ũronania pattern, kana nĩ ũndũ ũronania kamenyeri. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthiĩte na mbere na kuoneka na njĩra nene mũno, kwoguo tũtingiuga ici nĩ ciĩko cia gũtagana, atĩ nĩ ciĩko cia abithaa ũmwe haha ũrĩa ũngĩ harĩa. Nĩ ciĩko ithiĩte na mbere na kũmakia mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. O mũthenya nĩ tũrakinyĩrwo nĩ ndeto cia ũrĩa andũ mageretwo ngero, either maũndũ ma kũhahamwo kana maũndũ ma kũgerwo ngero ingĩ ona kũragwo nĩ borithi. Na tũtirania ũhoro wa ekinaĩ, tũraria ũhoro wa borithi arĩa mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũgitĩra Akenya. Mũkenya wa kawaida, Mũkenya ũtarĩ ũndũ ekĩte, Mũkenya ũkĩrire tu nĩgetha akemathĩre kana akamathĩre ciana, agacemania na abithaa arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmũteithĩrĩria nĩgetha matanya macio make ma kũmatha na kũhũra biacara njagĩrĩru makinyanĩre, no aya abithaa magacoka gũtuĩka nĩo mekũmũgera ngero. Gũgatuĩka atĩ mũndũ ũcio nĩora oro ũguo, na ndanoragwo nĩ njangiri, oragwo nĩ njangiri iria tũngiuga nĩ cia borithi, tondũ aya nĩ borithi mahana njangiri, no harĩa mena uniform ya gũtuĩka nĩ metĩkĩrĩtio gũkorwo magĩkua matharaita bũrũri-inĩ wa Kenya. Gũgakinya andũ handũ andũ makeyũria, rĩu nũ ũngĩmagitĩra angĩkorwo aya nĩ abithaa arĩa mabatiĩ gũkorwo mena wĩigĩrĩrĩki wa kũmagitĩra, no rĩo rĩu moete matharaita marĩa magũrĩirwo nĩ Akenya arĩhi a igoti, macoka kũmaroreria o enyewe. Ndeto ici cia ũnyamũ wa borithi, kana tuge borithi ya macangiri, ndeto ici nĩ ikoretwo ikĩonekana guothe bũrũri-inĩ wa Kenya. Kĩrĩro kĩroima taũni-inĩ gĩgakinya nginya kũrĩa icagi-inĩ. No kĩrĩa kĩnogetie Akenya na njĩra nene nĩ gĩkĩ: thirikari nĩ ĩroneka no kwaria ĩraria tu, tũkerwo ũhoro wa reforms thĩinĩ wa sector ya ũgitĩri, maũndũ macio magakinya hau, mũndũ ũngĩ agacoka akoragwo, mĩorio o ĩno ya ũhoro wa reforms ĩgacoka gũtuĩka nĩ yacokerwo, marakara ma mũingĩ makoneka nĩ mathiĩ igũrũ, marakara magacoka makahũa, ũhoro ũcio ũgacoka ũkoneka nĩ wathira, maũndũ magacoka gũcoka oro ta kawaida. No ona maũndũ magĩcokaga oro ta kawaida, ũririkane he mũndũ oragwo nĩ borithi, he famĩlĩ yorwo nĩ mũndũ wao, he ciana ciorwo nĩ mũciari, he mũciari worwo nĩ mwana wake. Rĩmwe ona rĩngĩ nĩ tũkoragwo tũkĩigua riboti cia ũrĩa andũ manyitĩtwo nĩ borithi, na andũ acio macoka gũtuĩka nĩ manyitwo nĩ borithi, ũgacoka ũkaigua andũ acio matirĩ monekana. Maũndũ ma andũ gũtuĩka atĩ nĩ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate nĩ borithi nĩ maũndũ mehereirie kuma o mwaka wa 2024. Andũ makanyitwo na makanyitwo mũthenya barigici, na andũ acio magacoka gũtuĩka matirĩ monekana. Kĩeha kĩiyũrĩte kũndũ guothe nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma njũragano na maũndũ ta macio ndoiga matarĩ mamenyeka ũrĩa maikarire, ma andũ kũnyitwo mĩgwate nĩ andũ monekaga wega nĩ abithaa a borithi, na andũ magacoka gũtuĩka nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ andũ acio nĩ magire na makĩaga. Oro rĩu nĩ tũronire borithi mahithũkĩire anake kũrĩa mwena wa Nandi Hills na gũcoka kũmahũra mbara nditũ, na anake aya gũtirĩ ũndũ ũru marekĩte o tiga tu gũkorwo magĩthaka mũthako wa pool. Marahithũkĩrwo, marahũrwo mbara nene. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩratũmire andũ mambũrũrũke na kũgĩa na mathũgũta manene mũno. No kũratuĩka ona mathũgũta macio matathirĩte, o ũyũ ũndũ tũngiuga nĩ ũgũrũki wa borithi ũracoka kuonekana rĩu ningĩ kũrĩa mwena wa Karatina. Ũyũ mũborithi mũbogogi nake nĩ aracokire kuonekana wega akĩratha na kũraga mwanake oro ũguo thutha wa ngarari aroragire mwanake, na ũyũ nĩ mwanake wa mĩaka 40. Riboti ya postmortem nĩ yonanĩtie atĩ George Gathumatheri arathirwo maita mana, arathitwo rita rĩmwe mũtwe na rithathi ĩkoneka yaingĩrĩire gũtũ-inĩ, na agacoka akarathwo kana akahũrwo rithathi ingĩ gĩthũri cia gĩthũri, ahũrĩtwo maita matatũ. Gũkũ gũtingĩrwo atĩ nĩ kũrathũkia mũcinga oro ũguo kĩmahĩtia. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩekagwo nĩ kũratha na kũraga, kĩũndũ gĩekagwo gũtigĩrĩra mwanake ũcio nĩ akua na akua gĩa biũ. Rũhonge rwa IPOA Rũroiga atĩ Gathu arathirwo ũtukũ thaa 5 Januari 18, na kũratuĩka arathirwo thutha wa gũtũngana na borithi arĩa marĩ patrol, borithi aya moimĩte Karatina Police Station. Nĩ kũratuĩka mũborithi ũrĩa wekire gĩko kĩu rĩu nĩ mũnyite, no ona kana nĩ mũnyite, ũririkane Gathu nĩ gũkua akuĩte, ndagũkĩra rĩngĩ tondũ mũborithi ũyũ nĩ anyitĩtwo. Gũkua nĩ kuga nĩ ora andũ ao na matigacoka kũmuona orĩ orĩ. Ũndũ ũyũ nĩ ũratũmĩte mũingĩ witĩke barabara-inĩ wĩna matũkũya, na mũingĩ nĩ ũrahingĩte barabara ĩkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ ya Karatina gũka Nyairobi. Grace Wangeci nĩwe director wa Imuru, nĩ aroiga atĩ borithi nĩ makoretwo makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku, na maya nĩ maũndũ wa Kenya makoretwo makĩgeria kuga, no na hĩndĩ ĩrĩa Kenya maroiga atĩ borithi nĩ marahũthĩra hinya makĩria, matikoretwo makĩoywo maũndũ maya na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Thirikari ndĩrĩ ũndũ ĩkaga. Thirikari no kũigua iguaga mateta ma Kenya na maũndũ magacoka gũtuo no maũndũ ma kawaida. Gũkinyĩte handũ ha mũingĩ gũkorwo nĩ matete mwĩhoko wothe na abithaa a borithi. Na Wangeci aroiga anene a borithi nĩ matũraga tu na mĩario ĩtarĩ na njĩra, hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ no gũkaya ũrakaya, hĩndĩ ĩrĩa andũ no gũthiĩ marathiĩ na mbere na gũthĩnjwo na kũmemendwo nĩ abithaa aregenyũku a borithi. Macira maya ma njũragano cia borithi nĩ macokaga kwĩgucia mũno, na rĩmwe macira maya magacoka gũtuĩka nĩ maga njĩra. Ũririkane woragwo nĩ mo borithi, na tũracoka kwĩhoka borithi oro acio no megũcoka gwĩka ũthuthuria wa maũndũ maya megiĩ njũragano. Macira maya maingĩ ma njũragano cia borithi nĩ macokaga magakĩũrĩra oro ũguo, andũ magakua na makorĩra gũtarĩ na kĩhoto gĩkuonekana. Wakiri wa ihoto cia ũmũndũ wĩtagwo Abel na Butora aroiga borithi moragaga Kenya tangi oro ũguo tu tondũ nĩ moĩ gũtirĩ ũndũ mwene wĩ kĩene kana gũtirĩ ũndũ mũnene ũgũcoka gwĩkĩka. Na Butora aroiga thĩna ũyũ wambĩrĩirie o harĩa igũrũ. Bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kũndũ tuonire minister mũgima wa maũndũ maya ma interior akĩrũgama na akoiga nĩ egũtetera borithi arĩa mekuoya ikinya rĩa kũraga Kenya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ minister oigĩte hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mĩrũrũngano. Na Butura oho nĩ aroiga atĩ borithi a ngathĩ cia thĩ nĩ gũcũthia macũthĩtie makona atĩ ona arĩa anene ao manakuruhanio na maũndũ ma njũragano, na macira macio magacoka gũteanĩrio. Na haha ngwĩciria araria maũndũ ta marĩa makuruhanĩtie DIG wĩtagwo Eliud Langat, ũrĩa werĩtwo nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthuthurio nĩ gĩkuũ kĩa Albert Ojwang. Ũyũ nake Ojwang nĩ kũragwo oragĩirwo therũ-inĩ ya borithi. Ojwang nĩ gũitwo aitirwo hĩndĩ ĩrĩa arĩ thero ya Central Police Station gũkũ Nairobi. Agĩrĩtwo kwao agĩcoka kũrehwo Mburuguto, na arehwo Mburuguto aikio thero ya police station ĩno ya Central, noguo acokire gũtuĩka nĩ oragwo. O borithi aya macangiri nĩo macokire te gũka gũtwĩra atĩ Ojwang egũthithĩtie mũtwe rũthingo-inĩ nginya akeyũraga. Mothuthuria mekwo gũkĩoneka ũyũ nĩ mũndũ wahũrĩtwo mbara nditũ agĩcoka agĩitwo, na gĩkĩ nĩkĩo gĩacokire kũmũraga. Maũndũ ma njũragano mena pattern oro ĩmwe. Borithi magakinya handũ makoya mũndũ magathĩnja makoraga. Mwaria wa borithi agoka ekũrithĩtie maitho gũkũmithia njũragano ĩno, agacoka akaria mĩario ya kuga atĩ ndeto ĩno nĩ ĩkũrũmĩrĩrwo na kĩhoto nĩ gĩkuonekana. Ũhoro ũgacoka gũtuĩka nĩ wakinya hau, mũndũ agathikwo, bũrũri wa Kenya ũgathiĩ na mbere, ciana igatigwo itarĩ na maithe, aciari magatigwo matarĩ na ciana, atumia magatigwo matarĩ na athuri, na gũgacoka gũgatuo ti ũndũ mũnene wekĩka. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩmakĩtie a Kenya, tondũ a Kenya no marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka na kũragwo nĩ borithi arĩa mehoketwo atĩ nĩo mabatiĩ gũkorwo makĩmarũgamĩrĩra kana kũmagitĩra. Rũrũ nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno, no na itambĩte gũthiĩ na mbere, nĩ ndĩrenda gũgũtarĩria we wĩikaraga kũrĩa mwena wa Ruiru, angĩkorwo we kũrĩa Juja, kũrĩa Ruiru guothe, ndeto njega kũrĩ we wĩikaraga area ĩno nĩ atĩ Aga Khan University Hospital rĩu ĩrĩ kũrĩa mwena wa Juja, ĩ thĩinĩ wa Juja City Mall. Gũkũ nĩ mareka general consultation, mena clinic ya pediatrics, gyna care, mena ENT, mena wellness baby clinics, mena dental care na maũndũ ma nutrition support, no marĩ na ũtungata wa x-ray, mena lab test, mena ũtungata wa pharmacy, na namba yao ya thimũ nĩ 0111 011 888. O rĩngĩ, Aga Khan University Hospital rĩu ndeto njega nĩ atĩ ĩ kũrĩa Juja City Mall. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya The Standard, rĩu meharĩrĩria ma ithurano cia 2027 nĩ maroneka mengia-inĩ nene, mengia-inĩ ya igũrũ, na kũratuĩka mĩena yothe haha tũraria ũhoro wa mwena wa gĩthirikari na mwena wa mũng'ethanĩro, no maroneka no marageria kwĩbangabanga, no mũndũ ũroneka rĩu e mbere mũno maũndũ-inĩ maya ma mĩbango yake nĩ President William Ruto. Ngathĩti ĩno ĩroiga tayari President William Ruto nĩ ambĩkĩte kambĩini nene, na ndeto nĩ iroiga atĩ nĩ athondekete network nene na ndikĩru ĩrĩa ĩgũgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũtabania kambĩini ici ciake cia mwaka wa 2027. President ena mũnyaka wa gũkorwo arĩ gĩtĩ-inĩ. Nowe ũkĩrĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũtongoria. Ũguo nĩ kuga kambĩini yake nĩ ĩkũhũtha, tondũ nĩ egwĩka kambĩini akĩhũthĩra kĩrĩa kĩngĩtwo nĩ hinya wa kĩwabici. Koguo nĩ ekũhũthĩra indo cia mũingĩ, indo ta ngari na maũndũ macio mangĩ mothe. Ndeto nĩ iroiga atĩ President William Ruto ena mbeca nyingĩ mũno cia gwĩka kambĩini. Gũtiũĩkaine kana gũtigwetetwo nĩ mbeca cigana, no nĩ kũrekũĩrwo mbeca iria President William Ruto aigĩte kando cia gwĩka kambĩini nĩ birioni magana, na mbeca icio nĩ igũgĩkorwo ikĩhũthĩka na njĩra nene mũno nĩgetha President akorwo akĩmathĩra tamu yake ya kerĩ mwaka ũcio wa 2027. Maũndũ maya mothe kĩama kĩa UDA gĩkoretwo gĩgĩka maũndũ maya megiĩ ithurano cia macinani, ona kũratuĩka ona ĩno no mĩbango ya kwĩbangania nĩ ũndũ wa 2027, na nĩũĩ maũndũ maya no magĩkoretwo makĩhũthĩra mbeca. Nĩkĩo kĩama kĩa UDA kũratuĩka ona nĩ kĩbangĩte mũcemanio wa kanju nene ya kĩama. Ũyũ nĩ mũcemanio ũgakorwo ũgĩkĩka Januari 26. Mũcemanio ũyũ ũgakorwo ũgĩtongorio nĩ President William Ruto na magana ma members a kĩama gĩkĩ kĩa UDA, kuma governors, MPs nginya senators, nginya kũrĩa macinani MCAs. Kũratuĩka kuma county ciothe nĩ magagĩkorwo marũrũnganĩte moke mũcemanio ũyũ, na haha kĩama gĩkĩ kĩa UDA gĩgakorwo gĩgĩcemania kuga atĩ rĩu nĩ kĩambĩkĩte ngwatanĩro na kĩama kĩa ODM. Mũng'ethanĩro no ũrageria kwĩbanga, no kĩndũ kĩmwe tayarĩ macindĩtwo nĩ maũndũ maya megiĩ mbeca. Ũririkane President William Ruto we agĩka kambĩini yake ya 2022 arĩ amĩkaga arĩ o thirikari-inĩ, arĩ deputy president. Ũguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩamũteithagia na gĩkamũikia mbere nĩ ũndũ wa ũthirikari, no mũng'ethanĩro wa mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ wĩ thirikari-inĩ. Koguo maũndũ nĩ megũgĩkorwo mena nditi nene mũno, na nditi ĩmwe ĩgũgĩkorwo ĩ haha nĩ nditi ya kĩmbeca. No na kũrĩ o ũguo, Rigathĩ wa Gachagua, mũtongoria wa mũng'ethanĩro wa kĩama kĩa DCP, nĩ ararĩ na mũcemanio wake kũrĩa gĩcũa-inĩ, mũcemanio wa kwĩbanga, na aracoka araruta ndũmĩrĩri ya mĩbango na mĩtaratara yake, na aroiga e tayari gũkorwo akĩruta wĩra na Uhuru Kenyatta nĩgetha gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtigakinye handũ gĩtuĩke nĩ gĩkwĩyatũrania. Retreat ĩno ya kĩama kĩa DCP ĩrarĩ ya thikũ 3. Gachagua rĩu nĩ aigĩte mũbira magũrũ-inĩ ma Uhuru Kenyatta, na Gachagua akonania wendi wa gũtigĩrĩra Mount Kenya ndĩneyatũrania, arenda Mount Kenya ĩnyitane. Na Gachagua nĩ arĩtie maita maingĩ ũhoro wa wendi wake wa ngwatanĩro na Uhuru Kenyatta, no Uhuru Kenyatta we ndarĩ aria kana ndarĩ aruta sign kana nĩ egũgĩkorwo akĩoya makinya ma gũtigĩrĩra Mount Kenya nĩ kwaria na mũgambo ũmwe. Gachagua areka maũndũ maya mothe nĩ kũmenya hĩndĩ ĩrĩa Mount Kenya ĩngĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ yatũkana, Mount Kenya ĩngĩkaga kwaria na mũgambo ũmwe, mũndũ ũrĩa ũgakorwo akĩgunĩka na njatũkano cia gĩcigo kĩa Mount Kenya, mũndũ ũcio ti ũngĩ nĩ William Ruto. Na njatũkano cia Mount Kenya no iteithĩrĩrie William Ruto gũkanahotana ithurano cia mwaka wa 2027, ahotane o rũcinĩ rwa tene. Ũririkane William Ruto ndatigĩte kuha gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, nĩ onanĩtie na akaruta dalili ciothe atĩ nĩ arehoka atĩ Mount Kenya no ĩkorwo ĩgĩcoka mwena wake. Ũndũ ũngĩ President William Ruto ekĩte nĩ kũbanga ũrĩa kingpins a tene a icigo megũcoka gũtuĩka nĩ maninwo. Kũrĩa mwena wa Kisii nĩ kũratuĩka Ruto nĩ ahete gavana wĩtagwo Simba Arati wĩra wa kwagithia Fred Matiang'i kĩene. Koguo mũndũ ũyũ wĩtagwo Simba Arati no ahetwo wĩra wa gũtongoria campaign cia President William Ruto kũrĩa mwena wa Gĩthii. Arati ahetwo wĩra tondũ President William Ruto nĩ oĩ tayari kĩama kĩa ODM kĩrĩ mũhuko-inĩ wake. Arati nĩ mũndũ wa kĩama kĩa ODM, no William Ruto nĩ aramenya kĩama kĩa ODM kĩrĩ mũhuko-inĩ wake. Koguo maũndũ maya make mothe ma campaign kũrĩa Gĩthii akehokera mũndũ ũyũ wĩtagwo Arati. Arati nĩwe ũkoretwo agĩtongoria campaign cia macinani gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mount Kenya nĩkuo kũratuĩka President William Ruto ena mĩbango kadhaa. Mũbango wa mbere gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ kũruta wĩra na MPs arĩa me itĩ-inĩ, no mũno tondũ ona President nĩ amenyete MPs aingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, gũtirĩ mũndũ wa Mount Kenya ũrenda kũmona. President ndarehocia harĩ o MP peke yake. President nĩ agucĩtie andũ amwe marĩ thĩinĩ wa mũngano wa Azimio arĩa matarĩ mwena wake mwaka wa 2022, nĩ amagucĩtie na agacoka akamagũra nĩgetha mathiĩ na mbere na gwĩka campaign yake. Amwe a arĩa magũrĩtwo nĩ ateti, na no agũrĩte arĩa marĩ Azimio, andĩki a nenda, bloggers amwe nĩ magũrĩtwo nĩgetha mathiĩ na mbere na gũteterithia ũhoro wa ngumo yake na kũmwĩkĩra campaign cia mwaka wa 2027 gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ona kũrĩ o ũguo, campaign gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ciĩhokeirwo Deputy President Kithure Kindiki na Minister wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku. Oho Mwangi wa Iria ũrĩa warĩ gavana kũrĩa mwena wa Murang'a nĩ ũmwe wa arĩa mahetwo wĩra nĩ President William Ruto, na makerwo wĩra wao nĩ ũmwe tu, wĩra wao nĩ gũũkĩrĩra na kũnina Rigathĩ wa Gachagua biũ nĩgetha uge wake ũthire gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Wĩra ũyũ kũratuĩka nĩ witĩirwo na nĩ ũgũitĩrwo mbeca nyingĩ mũno nĩgetha mahote gũtuĩkania makĩonanagia andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩcoka mwena wa President William Ruto. MPs amwe kũratuĩka arĩa maronekaga marĩ mwena wa mũng'ethanĩro o nao rĩu nĩ marĩkĩtie kũgũrwo, matingĩtĩkĩra kuga nĩ magũrĩtwo. Ũguo MPs aya tene arĩa mararĩa mwena wa mũng'ethanĩro nĩ megũka na ng'ano nyingĩ mũno cia kwagithia Gachagua kĩene, no nĩ kũgũrwo magũrĩtwo, na kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtaratigithio mũng'ethanĩro wĩ wothe. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrwo atĩ no agĩkorwo ndarecirĩrio ũrĩa angĩgĩkorwo akĩgucio mwena wa President William Ruto kũrĩa mwena wa Western. Mundu uria President William Ruto ehokeire maundu mothe kuria Western nĩ governor wĩtagwo Ken Lusaka, na Lusaka kũratuĩka ĩrĩtwo arute wĩra na Wycliffe Oparanya, na waya mahetwo wĩra wa kũnina George Natembeya. Natembeya nĩ akoretwo na ithugunda rĩtagwo rĩa tawe. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa ũregani mũnene na nĩ akoretwo akĩoneka agemeire mwena wa mũng'ethanĩro, no Lusaka mena Oparanya merĩtwo matigĩrĩre kura cia Western nĩ ciacoka mwena-inĩ wa President William Ruto. Mwena wa North Eastern wĩra ũhetwo gavana wa tene wa Mandera wĩtagwo Ali Loba. Kũrĩa gĩcũa-inĩ wĩra ũhetwo Hassan Joho mena Amason Kingi. Na kũndũ guothe nĩ kũroneka President nĩ aikĩtie kana kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe President nĩ aroneka nĩ ta aikĩtie mũndũ ta Musalia Mudavadi mena Moses Wetangula, nĩ maroneka kamaikĩtio ngĩrĩrĩba-inĩ, tondũ tũkĩaria ũhoro wa lineup ĩno tũraria ũhoro wayo gũtirĩ handũ maroneka kaĩ mehokeirwo wĩra oro no ũmwe. President kũndũ guothe nĩ arenda kwĩhandĩra kingpins ake, ndarenda kũrũmĩrĩra maũndũ ma kĩũndũire, ndarenda kũrũmĩrĩra arĩa matũire metagwo kingpins, arenda gũkorwo akĩhandĩra kingpins ake. Ũyũ nĩ ũndũ President William Ruto ekĩte experiment naguo mwaka wa 2022, na ekĩte experiment ĩno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mwaka wa 2022 kingpin wa gĩcigo kĩa Mount Kenya arĩ Uhuru Kenyatta, no William Ruto nĩ akinyire handũ akĩagithia Uhuru kĩene biũ na agĩcoka akĩmumenithania na mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩa kĩrĩma, na mũingĩ ona ũgĩcoka gũkararia Uhuru na ũgĩthiĩ kwĩ William Ruto. Ũguo nĩguo Ruto ahotire kũheo kura hakuhĩ ciothe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, ona gũtuĩka ũrĩa warĩ koigi gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya Uhuru Kenyatta nĩ arĩte andũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ matikahe William Ruto kura, no tondũ nĩ agithĩtio kĩene arĩ kingpin, William Ruto agĩcoka kwĩmathĩra kura hakuhĩ ciothe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kaũndũ gaka ageretie gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, gaka nĩ kaũndũ arenda kũrũmĩrĩra na acoke eke kaũndũ oro ta gaka kũndũ gũtiganĩte. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ ũngĩ President arageria mũno nĩ gwatũrania icigo ciothe iria ciĩna ũingĩ wa kura. President nĩ arecirĩrĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya no gĩgĩkorwo nĩ kĩmũrĩire. Koguo gaka nĩ kaũndũ areciria, nĩ areciria Mount Kenya no ĩkorwo nĩ ĩmwehereire. Na guoya wake nĩ Mount Kenya gũkorwo ĩrĩ hamwe, ĩcoke anyitane na kura ya Ikamba na ĩcoke ĩnyitane na kura ya Baluya. Mount Kenya ĩngĩkorwo ĩrĩ hamwe, macoke manyitane na Ikamba na macoke manyitane na Baluya, na ona mangĩaga kũheo kura ciothe cia Luya, maheo ona kura ta gĩkĩro kĩa nuthu, William Ruto nĩ aramenya gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩcoka gũtuĩka thĩna kũrĩ we na nĩ aramenya angĩhotwo o rũcinĩ. Ũndũ ũcio nĩguo President arageria mũno nĩgetha ndũgekĩke, na mũbango wake wa mbere nĩ gũtigĩrĩra Mount Kenya yo nyene ndĩgũgĩkorwo ĩrĩ hamwe. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ President arageria mũno, nĩ arageria mũno ũrĩa Mount Kenya ĩtegũgĩkorwo ĩgĩikia kura gĩkabu-inĩ kĩmwe. Ithabu-inĩ rĩake Mount Kenya ona ĩngĩkaga kũmũhe kura, no kura icoke gũtuĩka nĩ ciagayana oro ũguo, kura icio no icoke gũtuĩka itigũkorwo na uge. Koguo na njĩra nguhĩ President William Ruto arenda gũtigĩrĩra kura ya gĩcigo kĩa Mount Kenya ndĩgakorwo na uge mũnene, na kura ĩno angĩkorwo ndakaheo ndĩgakorwo ĩrĩ na kĩene. Hena ũhoteku mũnene atĩ ona President no arũgamie mũndũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩgetha oe kura cia gĩcigo kĩa Mount Kenya acirorie werũ-inĩ, na no kwĩrĩ na ũhoteku kwahota gũkorwo gũkĩrũgamio ciama ingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩgetha kura ĩno ya Mount Kenya ĩcoke gũtuĩka nĩ yagayana. Maya maũndũ mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, na ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ. No itanathiĩ na mbere, bengi ya NCBA nĩ bengi ĩhũthĩtie mĩtaratara mũno. Rĩu bengi ĩno nĩ ĩtuĩkĩte fully digital. Ũrabatara tu gũkorwo wĩna NCBA app nĩgetha maũndũ marĩa mothe wendaga gwĩka bengi-inĩ ũkemeka mathaa marĩa ũkwenda, ũkameka ũrĩ o harĩa ũrĩ. Angĩkorwo ndũrĩ na NCBA app, ingĩra thĩinĩ wa Play Store, ũmĩethe, ũmĩ download, ũcoke wone atĩ no ũkorwo ũgĩtũma mbeca, no wĩke bank transfer, no ũrĩhe bills, maũndũ mothe ma bengi nĩ ũkũmeka, bata nĩ ũkorwo wĩna NCBA app. Ngathĩti ya The Standard. Rĩu Kizza Besigye ũrĩa nginya thaa ici ũguo nĩ ahingĩrĩtwo nĩ thirikari ya Uganda, kũrerwo atĩ nĩ mũrwaru na nĩ mwĩhĩre mũno, na Besigye gwacoka gũtuĩka gũkinyĩte handũ arerwo nĩ critical, nĩ mũndũ ũrathira, nĩ mũndũ ũhatĩrĩrĩkĩte mũno. Besigye nĩ mũkũrũ na mĩaka 69, na thĩna nĩ atĩ aigĩtwo kũndũ kũru mũno, aigĩtwo njera njũru mũno, na afya yake ĩgacoka gũtuĩka nĩ ĩthũkĩte mũno, na maya nĩ maũndũ marĩtio nĩ ceceni ya gũtĩĩka ĩtagwo ya BBC. Besigye anyitirwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Kenya. Mathĩna marĩa mothe aragerera, aragerera tondũ thirikari ya Kenya nĩ etĩkĩre kũmũnyita mĩgwate na gũcoka kũmũneana nĩgetha akanyarirwo nĩ thirikari ya bũrũri wake wa Uganda. Angĩgĩcoka gũtuĩka gũkũ Uganda nĩ ekũragĩrwo, kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kũratuĩka kĩahota gũcikanacoka gũtuĩka thoni kũrĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya, na andũ amwe me thirikari-inĩ ya Kenya no tuge nĩ magakorwo mena thakame ya Besigye moko-inĩ mao. Besigye gũtirĩ kĩndũ kĩngĩoragio o tiga tu kuonania ena wendi wa kũng'ethanĩra na President wa Uganda Yoweri Museveni. Anarũgama kũng'ethanĩra na Museveni o maita mahingĩte mana. Mũgarũ wa horo ũyũ wothe nĩ atĩ Besigye arĩ ndagĩtarĩ wa Museveni. Besigye athomeire ũndagĩtarĩ Makerere University, no hĩndĩ ya mĩaka ya 1980s, hĩndĩ ĩrĩa Museveni arĩ mũtitũ kũrũa mbara ĩrĩa oigaga nĩ ya gũkombora bũrũri wa Uganda, Besigye nĩ atigire wĩra wake wa ũndagĩtarĩ. Nigetha agateithĩrĩrie Museveni warĩ na mathĩna maingĩ mũtitũ-inĩ na maũndũ ma ũrigiti, tondũ jeshi ya Museveni ya mũtitũ-inĩ ona matiarĩ mũndũ wa kũmarigita. Acokire nginya gũtuĩka ndagĩtarĩ wa Museveni we mwenyewe, no mũthenya wa ũmũthĩ Museveni ũcio ateithagia nĩwe ũrorete kũmũraga. Besigye makĩnyitĩrwo Kenya manyitirwo hamwe na mũruna wake wĩtagwo Obeid Lutale, na matirĩ maheo bũndi. Nĩ matwarĩte mateta ma bũndi no matirĩ metĩkĩrio gũkorwo makĩheo bũndi. Nĩ kũratuĩka atĩ ona e mũrwaru nĩ aroimwo ũrigiti wĩ kĩene, no thirikari ĩroiga nĩ maheni. Ona thirikari ya Uganda nĩ ĩrakinya handũ ĩkoiga ti mũrwaru, ona makageria kuonania harĩ kwĩrwarithia arerwarithia. Kĩama kĩa Besigye kĩroiga maya nĩ maheni, nĩ mũrwaru na nĩ mũru na nĩ mwĩhĩre. Na mũtumia wa Besigye wĩtagwo Winnie nake akoiga Besigye ona kũrũgama ndarahota, gũthiĩ ndangĩhota. Bobi Wine onake nĩ oigĩte Besigye nĩ mũrwaru na nĩ mũndũ mwĩhĩre mũno, nĩ mũndũ mũtindĩke. Na Besigye ngathĩti ĩno ĩroiga ahingĩrĩtwo njera ĩtagwo Luzira. Ĩno njera ya Luzira nĩ njera ĩrĩa ĩtagwo ya maximum security. Mũndũ ũcio nĩ mũtindĩke, maũndũ make no marathiĩ na mbere na kũhwerereka, no thirikari ya Uganda ndĩroneka ĩkĩenda kũmũtigithia, angĩrenda kũmũtigithia o hĩndĩ ĩrĩa arĩingĩra kaburi-inĩ. Maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation: mũrutwo wa tene wa University ya Nairobi waciarĩirwo kũrĩa Somalia agĩcoka gũkũra kambĩ-inĩ ya ahoi toro ya Dadaab na thutha agĩcoka gũthamĩra bũrũri wa Amerika etagwo Dr. Abdullahi Ali, rĩu nĩ arathuthurio kana agathuthurĩrio kũrĩa Amerika. Arathuthurio nĩ ũndũ wa maũndũ ma fraud kana ũici, arathuthurio nginya nĩ mbunge ya Amerika. Dr. Ali nĩwe kũratuĩka wanjĩrĩirie na nowe CEO wa Gateway Community Services. Ĩno nĩ kambuni ya ũrigiti ĩkoragwo state ya Amerika ĩtagwo ya Maine. Kambuni ĩno rĩu nĩ ĩgirĩtio na ĩkerwo ndĩgacoka rĩngĩ kwamũkĩra mbeca cia gĩthirikari kũrĩa Amerika. Dr. Ali ũyũ ona anakinya handũ akahũranĩra o president wa gĩcigo-inĩ gĩa Somalia gĩtagwo kĩa Jubaland. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ ekĩte mwaka wa 2024 agĩthuthurio. No kũrĩ na kambuni cia kĩmbeca irathuthurio gũgĩtuĩka atĩ nĩcio ciateithĩrĩirie na ũtũmi wa mbeca gũkũ Kenya kuma Amerika hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka kwarĩ na ũici mũnene wa mbeca wathiaga na mbere kũrĩa Minnesota. Thirikari ya Amerika kĩũrio-inĩ gĩkĩ gĩothe nĩ yacokire gũte ciringi birioni 39 mũbango-inĩ wa irio kũrĩ ciana, magĩcoka gũte ciringi ingĩ birioni 26 mũbango-inĩ wa ũrori wa ciana iria ikoragwo na thĩna wa autism. Maũndũ maya no marathiĩ na mbere na gũthuthurio. Ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa maratuĩka atĩ nĩ marĩire mbeca cia thirikari ya Amerika na magĩcoka gũtuĩka atĩ macirĩire heheto. Nĩ aragĩthuthurio na agathuthurio na njĩra nene. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, no ririkane ũyũ nĩ mwaka mwerũ na nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩiga maũndũ maku ma ũgima wa mwĩrĩ marĩ first priority. Aga Khan University nĩ makũreheire subsidized wellness package ya andũ othe a family. Ririkana mũrimũ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩmenyeka tene, kĩhonia nĩ kĩonekaga na muoyo ũkahonoka. Rĩu no wamũkĩre comprehensive check-up na kwambĩrĩria thogora wa ciringi 10,850, na motungata maya marĩ thibitarĩ-inĩ itiganĩte cia Aga Khan. Makoragwo na honge itiganĩte. Ũngĩingĩra rũhonge rũrĩa hakuhĩ nawe nĩ ũkwamũkĩra ũtungata ũyũ, na ũngĩenda kũhũra thimũ namba nĩ 0730 011 888. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation, rĩu kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩrutĩte mũkana wa atĩ wagi wa mbeca wahota gũkanatuĩka mũhĩnga wa meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Kamĩtĩ ya IEBC ĩroiga atĩ ĩna ũtingiaru wa ciringi birioni 13, na IEBC nĩ ĩroiga ũnyihu ũyũ nĩ ũrahinga maũndũ maingĩ ma bata, ona maũndũ ta megiĩ ũrĩhi wa mĩcara wa abithaa arĩa mangĩcoka gũtuĩka nĩo makarũgamĩrĩra maũndũ ma ithurano. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcoka gũtuĩka mũhĩnga. Oho kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩ ĩremetwo nĩ kũrĩha mathirĩ mayo. Kũratuĩka kamĩtĩ ĩno ya IEBC thaa ici ũguo nĩ ũndũ wa ũtingiaru wa mbeca ĩna pending bills cia ciringi itanyihĩire birioni 5.7. IEBC yetĩtie ciringi birioni 61.7 cia kũnyaganio kahinda-inĩ ka mĩaka 3. Mendaga mbeca ici inyaganio kuma mwaka wa 2025 nginyagia mwaka wa gĩthurano, no handũ ha kũheo ciringi icio metĩtie birioni 67 macokire kũheo ciringi birioni 55. IEBC nĩ yendaga ciringi birioni 13.3, 15.3, mendaga ciringi birioni 15.3 oro mbere nĩgetha magũre macini cia gĩthurano. Kũratuĩka macini no 14,000 tu iria ciahũthĩkire mwaka wa 2022 ikinyĩrĩte gũkanahũthĩka mwaka wa 2027. Macini ici nyingĩ ciagũrĩtwo mwaka wa 2017, no kũratuĩka macini ici nĩ ikinyĩte handũ igatuĩka obsolete, ikahĩtũkwo nĩ mahinda, koguo no mwaka ũkorwo ũkĩgũrwo macini ingĩ. Ngĩrĩkia na maũndũ megiĩ ndũgamano ya bũrũri wa Amerika na bũrũri wa Iran. Maya nĩ mabũrũri tũkinyie hau, cio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, DCIM Place, Kijabe Street, ũcio auma Gatonyo wa Mbũgua Men studio cia Kameme agĩtũthomera magathĩti o ta ũrĩa megũkĩhanaga. Ũcio nĩguo mũthia wa magathĩti. Ngathĩti ya Taifa Leo ĩgũtũheaga ũhoro wa ũguo twaigua atĩ IEBC ndagĩka-inĩ ta ĩno ũguo. Ndĩrĩ na mbeca cia gũkorwo ĩkĩrũgamia gĩthurano kĩngĩ. Ririkana gũkũ nĩ gwa kũrana, kũngĩkorwo ndũrĩ ũra subscribe, kanya gaka nĩ gaku ũkorwo ũgĩ subscribe channel-inĩ ĩno, nĩgetha hĩndĩ o yothe tũrĩkoragwo tũkĩruta video ta ĩno nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Eni ũguo nĩguo kũhana. Reke rĩu tũrũge ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa iharo-inĩ, tũmenye mũthenya wa ira ũrĩa maũndũ marahanaga. Ririkana nĩ kũrarĩ na Champions League ĩrakorirwo ĩgĩthakwo mũthenya wa ira, kũrĩa timu ciothe cia Ngeretha irakorirwo igĩcinda mĩbira yao, kũrĩa timu ta ya Chelsea ĩrathakaga na timu ya Pafos nĩ ĩrakorwo ĩkĩmĩgũtha mbaũ 1-0. Chelsea mararĩ mũciĩ. Liverpool nĩ maracereire Misael kũrĩa mwena wa Misael, na Liverpool marakorwo makĩmĩgũtha mbaũ 3-0. Newcastle nĩ ĩrakorirwo ĩgĩcererwo nĩ PSV, kũrĩa PSV ĩrakorirwo ĩkĩgũthwo mbaũ 3 nĩ mũndũ ũgwĩtwo Liverpool. Barcelona nĩ marakorirwo magĩcinda mũbira wao mbaũ 4-2, maragũthire Slavia Prague. Ũguo nĩguo kũrakĩhanaga. Juventus ĩrakorwo ĩkĩgũtha Benfica mbaũ 2-0. Bayern Munich, ona thutha wa kũheo kandi ya rendi, nĩ marakorirwo makĩgũtha Union SG mbaũ 2-0. Atletico Madrid na Galatasaray maraumire draw ya mbaũ 1-1. Na thutha wa mĩbira ĩyo gũkorwo ĩgĩthakwo, ririkana Champions League ĩ gĩtaro-inĩ kĩa league phase, kũrĩa namba 1 nginya 8 makoragwo makĩona ticket ya direct ya gũkinya nginya finals cia almost quarter final, na kuma namba 9 nginya namba 24 makoragwo magĩthaka round of 16, nĩgetha gũkĩmenya nĩ arĩkũ acio angĩ anana megũkorwo magĩthaka na timu ici 8 cia mbere. Ti ũndũ ta nganja Arsenal thutha wa gũthaka mĩbira yao 7 nĩo matongoretie mena pointi 21, magabuatwo nĩ Bayern mena pointi 18, Real Madrid ĩgacoka namba 4, namba 3 ĩna pointi 15, Liverpool namba 4 na pointi 15, ĩgacokwo nĩ Tottenham namba 5, PSG namba 6, Newcastle namba 7, nayo Chelsea ĩkabunga 8 bora. Acio nĩo marona ticket ya direct kuma namba 9 nginya 24, twauga acio mathiaga gũthaka play off round of 16, thutha wa Manchester City gũkorwo ĩkĩonania maumĩrĩra moru thĩinĩ wa mũthako wao ũcio wa Champions League na kũgũthwo mbaũ 3-0 nĩ timu ĩyo ya Glimit. Marakorirwo rĩu makĩrũga nginya namba 11 mena pointi 13. Ũguo nĩguo maũndũ maikaire. Ririkana gũkũ nĩ gwa kũrana mũthenya wa ũmũthĩ gũgũkorwo na Europa League nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩthakwo, na gũtirĩ na timu ya Ngeretha ĩgũkorwo ĩgĩthaka, koguo tũtigũtinda tũkĩrora marĩa megũkorwo makĩhanĩka mwena ũcio. O rĩngĩ gũkũ nĩ gwa kũrana, kũngĩkorwo ndũrĩ ũra subscribe channel-inĩ, nĩ kanya gaka nĩko kega biũ ga gũkorwo ũgĩ subscribe, nĩgetha hĩndĩ o yothe tũrĩkoragwo tũkĩruta video ta ĩno nĩ ũrĩkoragwo ũkĩmenyithio. Reke tuonane mũthenya wa rũciũ. Ũrendwo nĩ andũ, wendwo nĩ indo, na wendwo nĩ mwene nyaga. Tupatane kesho, asante sana.